Tutakonfisi hapa. Acha kwanza wakuje. Wanakuja hapa. Demoride aneme, aliado itakeota kuginyera, aliado itakeota kuginyera. Niegame india matine, nakari na jabasiake, marasono kagemenya. Doi na doi tivera, na tuye doi na dioi, na diamenya rate dioi. Atusarie dia tuona, saitani nekete, tidaino kana Yesu. Doi na doi divera, na tuye doi na dioi, na diamenya rate dioi. Agicoka ngiona iguru rieru na thi njeru tondu iguru riria ria mbere na thi iria ya mbere nicieherete igathira nario iria riria inene ritiariho ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka riumite iguru kwa Ngai rihaririirio ta muhiki agemeirio muthuriwe ningĩ ngĩigua mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ rĩu gĩikaro kĩa Ngai kĩrĩ hamwe na andũ nake nĩegũtũrania nao megũtuĩka andũ ake nake Ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao na atuĩke Ngai wao nake nĩakamagiria maithori mathire maitho-inĩ mao gũtirĩ hĩndĩ gũtagakorwo gũgakorwo na gĩkuũ ona kana gũcakaya kana kĩrĩro kana ruo nĩgũkorwo maũndũ marĩa ma mbere meherete magathira. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ twĩkaga o tiga gũkinya mũndũ hau twamũkinya na rĩrĩa twakinya mũndũ hau rĩu hau nĩho tũhetwo nĩ Mwathani tũkinyie kũu kũngĩ nĩ kwa Mwathani. Mwathani nĩwe ũĩ ũrĩa maratwarana na mũrũ wa ithe witũ Chege, nĩoĩ mĩthiĩre yake, nĩoĩ kũrĩa aramuoire aramũtwara nĩwe ũĩ, no ithuĩ ta atungatĩri wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ wa kũmũkinyia hau na kũruta na kũmũcokia tĩri ũcoke tĩri mau mangĩ tũgatigĩra Ngai. Atungatĩri nĩ tũheo tĩri na gĩciko, nĩ tũrũmĩrwo tĩri na gĩciko. Mũtungatĩri wothe anyite. Atungatĩri othe nĩ maheo tĩri, gũtirĩ mũtungatĩri ũtarĩ na tĩri. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda twĩke, maita maingĩ rĩrĩa ithandũkũ rĩaikũrũkio thĩ twaigua tĩri ũcoke tĩri, twaikia tĩri hau bamĩrĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩhoteka mũno. Aingĩ nĩguo magũaga, aingĩ nĩguo mathiũrũrũkaga, no ihinda rĩrĩ ndikwenda tĩri tũikia kũrĩa thĩ, ngwenda ithandũkũ rĩikare oro haha
tukuigirira tiri ithanduku iguru tutikugambia tuku nigetha tumenyerere ngoro cia ndungata icio koguo ti undu mugeni ndireka kana ti undu ndiraruta igongona nikio ndaruta utheri nigetha tumenyerere ngoro ya nyina wa Karomo na family yake tumenyerere anake aya maretanitio na mwanake uyu ria mundu aigwa ithanduku riagamba puku ni hindi amenyaga uhoro wothe ni wathira koguo tukuigira tiri haha ithanduku iguru no gucoka wikurukie o kahora mwathani arogocwo Uririaga irio cia thithino ya mĩnoga yaku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ tondũ no kuo warutĩtwo tondũ we ũrĩ rũkũngũ na ũgacoka o rũkũngũ-inĩ. Tĩri ũcoke tĩri tũtingĩamba gũita wothe tondũ tũtigĩte mũhu ũcoke mũhu. Mũhu ũcoke mũhu, rũkũngũ rũcoke rũkũngũ. Rĩu no tũreherwo nyina wa Karomo na ithe wa Karomo. Nyina wa Karomo na ithe wa Karomo mambe moke marũmĩrĩrwo nĩ anake brothers cia Chege. Nyina wa Karomo areho anyitĩrĩirwo tu nĩ tondũ wa Ngai. Nyina wa Karomo wĩ makĩria ma mũtoria mũnengere tĩri hau arĩ. Video nĩ witũ ona inyuĩ nĩ mũkũheo tĩri nĩgetha mũnyite. Brothers ciake maheo tĩri nĩgetha manyite. Wainina heo tĩri. Ithe wa Karomo na nyina wa Karomo mambe maikie tĩri. Tũraigĩra hau igũrũ baba. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Brothers ake maikie tĩri o nao. Mũigĩrĩre o hau ithandũkũ igũrũ. Macoco nĩ marũmĩrĩre arĩa matangĩhota gũtindĩkana na andũ. No marũmĩrĩre moke maikie. Macoco na mũndũ wothe mũkũrũ ambe areho aikie tĩri. Gũtirĩ na macucu wa cucu wa Karomo meku. Cucu wa Karomo meku. Ithandũkũ arĩa maratũikũrũka no mambĩrĩrie gũtũikũrũkithia kahora kahora na tũheo rwĩmbo. Andũ a family mathiĩ na mbere na
moke andå a bamĩrĩ moke maike tĩri bamĩrĩ ĩthiĩ na mbere na gũita tĩri nĩngwenda Ngai ũmenyage Nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga mathiĩ na mbere na gũita tĩri nĩngwenda Ngai ũmenyage Nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciothe iria ndĩaga Maĩ marĩa nyuaga wona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire Nĩwe ũgiragia andå aya angĩ maike ũngĩtheria hinya ingĩthiria na ona Adike yothe Yo que buscar.